mabataro Mariandere ndae uingeria Ngai wakwa ndunyianyiiro Indindoka mbere yaku Mwathani Nginatũrĩkanĩre nawe Noka ndina mabataro Marĩa ndĩrenda ũingĩrie Ũiye Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Maya nĩ mabataro makwa Maya nĩ mabataro makwa Ingĩria Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Nyũmba njega nyonaga igĩikaro Ona niĩ ngaigua nderirĩria Ona niĩ no nyende yakwa Yũkĩte ngaiga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Maya baba Maya baba Maya nĩ mabataro makwa Ingĩria Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Cokera hau ha nyũmba ma ona nima Mwathani ririkana thikĩrĩria othe ũmanengere mũndũ nyũmba njega nyonaga igĩikaro Taya mũthũku Ona niĩ ngaigua nderirĩria Ona niĩ no nyende yakwa Urũkĩte ngaiga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Maya baba Maya nĩ mabataro makwa Maya nĩ mabataro makwa Ingĩria Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Amen Ngari njega nyonaga igĩtwarwo Ona niĩ ngaigua nderirĩria Nĩguo ma Ona niĩ no nyende yakwa Ngĩtwarithia ngaiga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Maya baba Maya nĩ mabataro makwa Maya baba Maya nĩ mabataro makwa Ingĩria Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Ngari njega nyonaga igĩtwarwo Kapurado Ona niĩ ngaigua nderirĩria Ona niĩ no nyende yakwa Ngĩtwarithia ngaiga gorogocwo Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Maya baba Maya nĩ mabataro makwa Maya nĩ mabataro makwa Ingĩria Ngai wakwa ndũnyianyiirwo Nĩkũgoca Mwathani na one man guitar Reke njamwe kũrĩ andũ magocaga Mwathani mana gita ĩmwe Ngwĩre Johana ũrĩa warĩ wa Zakaria Okĩte mbere ya Mwathani Jesũ Ahunjagia hero-inĩ akiugaga thondekai njĩra ciake Onei gatũrũme ka Ngai Onei gatũrũme ka Ngai Karĩa okĩte nĩguo gakuue mehia mothe makĩrĩe Nyĩmbo nĩ icio onei gatũrũme ka Ngai Jesũ okĩte arĩ thĩinĩ wa ũtatũ Arĩ Ngai agaciarwo ta mũndũ Ningĩ arĩ gatũrũme karutio igongona aritũ ithuothe Onei gatũrũme ka Ngai Onei gatũrũme ka Ngai Karĩa gokĩte nĩguo gakuue mehia mothe makĩrĩ thĩ Rwĩmbo rwĩna cama reke watu madirikane matukũ ma tene ma twainaga andũ magĩbatithio
Injizokete ari thĩinĩ wa ũtatũ arĩ Ngai agaciarota mũndũ ningĩ arĩ gatũrũme karutirwo igongona ritũ ithuothe onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩte. Amen. Igaturume ka Ngai. Yohana akĩona Jesu mũrĩmo wa rũĩ rwa Jorodani okahora Johana akĩmwĩrorera agegete onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩte. Rwĩmbo rũu rũinagwo nĩ kamwana. Aya nĩ kamwana ĩ ndimenda mbura nakwa kĩtagwo Paulo. Aya kaĩ kwanyu othe mũkomũrĩini tũrĩ aingĩ mũno ithuĩ. Oka Jesu akĩra Johana mũbatithie Johana akĩmwĩra nĩ ndeganĩte kũhutia iratũ kana njohore ndigi cia iratũ ciaku onei gatũrũme ka Ngai onei gatũrũme ka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩte. Ai ũramĩkunya design ĩngereke kwĩra ũgatũma njigwe tarĩ Friday. Ingoro citũ nĩgũtherũka iratherũka ũhoro mwega na wa gĩkeno kĩnene ma ndungata ciaku nĩũkenetie ngoro citũ irio tũkinyagĩra nĩkĩo nĩtwakũ niĩ nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai witũ anini na nene irathĩro nginya ithũĩro twĩna wĩhokeku waku Ngai ithe witũ irio tũkinyagĩria nĩkĩo nĩtwakũgoca. Yana nĩakenire ngoro na gĩcanjamũka ahehoka na gakaĩa gĩgatua Samũeli atarĩkange kiuge gũkamũrĩra Ngai thĩinĩ wa matukũ mothe ma muoyo hĩndĩ ya kũgoca Ngai witũ anini na nene irathĩro nginya ithũĩro twĩna wĩhokeku waku Ngai ithe witũ irio tũkinyagĩria nĩkĩo nĩtwakũgoca. Ai waithaka we wĩ mũru we nĩguo andũ maranjĩra. Thank you mũno. Yana nĩakendire ngoro na gĩcanjamũka ahehoka na gakaĩa gĩgatua Samũeli atarĩkange kiuge gũkamũrĩra Ngai thĩinĩ wa matukũ mothe ma muoyo nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai witũ anini na nene irathĩro nginya ithũĩro ina wĩhokeku waku Ngai ithe witũ irio tũkinyagĩria nĩkĩo nĩtwakũgoca. Mũndũ ũtagwo Wamba aranjĩra atĩ ma no atũma wamũririkania matukũ maingĩ ma tene ma. Jebitha nĩakenire ahotana mbara-inĩ akĩra Ngai kĩrĩa gĩothe gĩkamũtũnga nĩgĩakamũrutĩra ona mwarĩa mũtũnga ndagarũrũkirie aingirie mwĩtwa wake nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai witũ anini na nene irathĩro nginya ithũĩro twĩna wĩhokeku waku Ngai ithe witũ irio tũkinyagĩria nĩkĩo nĩtwakũgoca. Aneanire mwari nĩimanjĩte rĩu niĩ atĩ thiĩte gũcemania na njomo wakwa ma mũrango-inĩ ka orĩ ndauma wĩra njoke ndĩmũneane Ngai matanjĩra mĩhĩtwa ĩngĩ mĩhĩtwa no nayo mĩhĩtwa ĩyo no nginya ũkahingia wetanĩra na Ngai no nginya Yuso wa Kayole Junction araje awakayo kona matũthikĩrĩirie kũu mekĩrĩte Kĩgosho FM ona Keba Kinyozi aranjĩra muna Njomo Naivasha Mirera tuko ndani tena zaidi huko nĩ gwa Kĩgosho FM. Julius Wanyama Kema my brother Wanyana na Wambo Janet mũgeithia mũno
rwimbo herebo nderetio haha warĩkia rũu ũguo rĩ rwĩtagwo atĩ ũmanagĩrĩria imwe rũgendo-inĩ no tũkũrũina atĩ Bishop Enterprises me mĩtambo-inĩ mũno. Thank you Julius Wanyamakema. Nderorerai inoratakwa nĩndĩraigua kĩeha na ningĩ ngarigwo rĩrĩa ndĩrona mũndũ ombĩtwo nĩ Jehova Ngai na mũhiano wake autatĩire ũmbi wake Ngai agecagũrĩra thathaie ngoma ahoi ngoma ĩrĩ mũkamenye nyuĩ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake gĩatwo ahoi ngoma ĩrĩ mũkamenye nyuĩ thiri ciake ngoma iria moithaga Ndacokera rwĩmbo rũu ciake akwendie ya gũthũkĩrie maica mũico akũrage thiri ciake akwendie ya gũthũkĩrie maica mũico akũrage. Ongererani volume andũ aitũ mũtiongereraga volume njamba ĩno nginya ĩrĩ na ihingĩte maitho nĩũranyona ahingũrie tu kũrĩ ndaoi maramuoya amayo tongana maninĩre mĩrimũ mariganĩirwo nĩũndũ wa mĩtũnda ya Jesũ Karivarĩ nĩtuonagio ahoi ngoma ĩrĩ mũkamenye nyuĩ thiri ciake ngoma iria mũithaga thiri ciake akwendie ya gũthũkĩrie maica mũico akũrage Ngai wakwa honokia wai ngoma we maiguĩre tha baba we ũmahonokie. Nderwo kũgeithia nĩ Bishop Jeremia Wawerũ aranjĩre mĩtambo-inĩ mũno ageithĩka mũno Bishop Jeremia Wawerũ anjĩra mũna njomo ũkĩra atĩ nginya watũma ũkĩra wabici-inĩ gwake ambie kũdance rĩu tahũra mbica gwake dance atĩ rĩu ndukate ya Ngai kana Bishop atĩ rĩu akĩdance wabici-inĩ rĩu wabici oka kũrĩ nao maramuoya amayo tongana maninĩre mĩrimũ mariganĩirwo nĩũndũ wa mĩtũnda ya Jesũ Karivarĩ nĩtuonagio ahoi ngoma ĩrĩ mũkamenye nyuĩ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake gĩatũ ahoi ngoma ĩrĩ mũkamenye nyuĩ thiri ciake ngoma iria mũhithaga thiri ciake akwendie ya gũthũkĩrie maica mũico akũrage Ngai wakwa honokia wai ngoma we maiguĩre tha baba we ũmahonokie Ngai wakwa honokia wai ngoma we maiguĩre tha baba we ũmahonokie. rwĩmbo rwacika mũno ũkaririkana ndĩna mbeca rwĩmbo rwagĩcika kwĩna mbia Ngai kwĩna mbia waithaka kwĩna mbeca thikĩrĩria ciringi 280 oka Stella Mogi ũrĩa ũgĩkomba kwĩna mbeca gũkũ ciringi 280 ũkamera hau magana merĩ maite paybill number yakwa nĩ 4037327 4037327 Lucy ũrĩa kũrĩa Karura Junction no igua kwĩna mbeca ũrĩra andũ mere mekĩre Kĩgoco FM kwĩna mbia iraheanwo eni nĩ mbeca nĩ mũthũngũ ũrona mũthũngũ tarĩ mbeca we aca niĩ ndona mũthũngũ ũtarĩ kĩndũ ũngĩkona mũthũngũ agĩthi magũrũ akorwo eka practice ũrĩa njemanagia mako aya nĩ gwĩka exercise we brother katarĩ kũingata maguta nĩ gũcina nĩkĩ ni ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe ciĩ thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku amarathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe nani nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. gũkũ nĩ Kĩgoco FM tũgocaga Mwathani mathaa 24 ũtegwo mũthũngũ ti mũna njomo mwena wa ithaka wa Jeni oka
iriria baũndũ na cira maikirie korokoro matigacoke kũhunjia andũ matikahonoke na rĩrĩa makũaca mũraika kĩhingũra mĩrakoro maime nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Wina pesa? Ya, shilingi 280. Una pesa? Na pay bill yako ni 4037327. Ukaingira kule kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Wewe ile kaka unapata na pesa mno wewe. Wewe. Pesa. Nikiwa kawaida wena hado urenda gwikua mura. Ni record ningire atuingie kwa muka wega muno. Siri na nwagithie mũndũ kwa Charles Kamondo. Nĩndageithĩka mũno. Menajire Sibanya kiba manajira muna Jomo. Ithono ka volume turongera tukidansaga mdogo mdogo. Itiĩrotiro nĩ ibura ĩmwe thurĩre kũrĩa kwenda agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega ibura ĩmwe kĩambata agatũre kĩrĩma-inĩ ĩmũnenehia nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Ai Mwathani ona nĩ Mwathani kwenda ma ũteithie menya kũkunya gita tondũ Shiro Wahuri Market arauga hapo Anzinto akaga kwa chibi Kate Mwaura arauga oi ũkĩmwĩra tu athake rwĩmbo rũmwe rwa mũigai wa Njoroge rwa wendo no jikwega mũno aikora kĩmessage wega atĩa kanitha mwĩthang'anage Jesũ witũ akirie gũcoka akĩore ũkomete toro nĩaraure meciria make ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu yarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu yarũrũka tũinũke. Ai kanitha mũtiĩthagathaga nĩmegua ũrĩa tũthiĩte gũthiĩ kengwĩre iko moto kama basi ĩni rũgendo rũritũ rĩrĩa mũndũ akiria gũkinya Mwathani nĩndakũhoya ũhe hinya wa gũtũrania ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu ĩkĩharũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu ĩkĩharũrũka tũinũke. Ai na nĩ kona ũhũrĩra mũndũ ũmwe thimũ mwĩre Ngai twĩkĩre kĩgoco Ngai kĩgoco mainaga wega ĩni citani no akũhenie wonethĩte ũkwagĩrĩra kwenda gũkũririkania ikara ũikarĩire magũrũ ndĩrona Jerusalemu ndĩrona Haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩharũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu ĩkĩharũrũka tũinũke. Rũritũ rĩrĩa mũndũ akirie gũkinya Mwathani nĩndakũhoya ũhe hinya wa gũtũrania ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩharũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu Haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩharũrũka tũinũke. Ndogonoi aranjira muna Jomo jambe yo niyo kete mehetu maitwa kunywa Mose Green akanjira ai mugeithia akimuko juu sana oka Kamondo kinya rauga abu Mena Julius maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ Ngai na mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko nĩ kũrĩ ndĩ mũndũ aiguaga akinyĩte mũico akongora akaigua atakĩte kĩrĩgĩrĩro nĩ
kunyalirika ona guthini ino gukena ni uria ugiginyanaga eumireirie na ndakwengora kana tigire ucio niwe mugiginyani agiginyani ni megwatagira gikayugatie maigano karemo kirogerie oete kwa ida ndwonete macokio ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kuoya ũrotete iroto cigana igatharara ndũgaikare hau no ũrote rĩngĩ ndũgatigithĩrie nakwe ngoro iginyana tu agiginyani nĩ megwatagĩra kĩrainya anareta kinya nyimbo cia John Ndungu no tukoina ciothe mutumia umwe wa ndigwa wetha kĩoto oka kwa mũtuanĩri cira hĩndĩ ciothe akamwĩra ndĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ona mũtuanĩri cira ikinya ndakiuga narĩ itoĩkai na ndirĩ mũndũ njonokagĩra na mũtumia ũyũ nĩ kũmũrĩria nĩgetha tigae kũndakana gũkai kayũgetie maigano karemwo kĩra oete kwa ida ndwonete macokio ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kuoya ũrotete iroto cigana igatharara ndũgaikare hau no ũrote rĩngĩ ndũgatigithĩrie ĩgiginyana tu agiginyani nĩ megwatagĩra kĩrainya ona mutumi wa iratu njorua muno akura mwena wa mwiki etagwo John Fundi wa iratu na ndĩmũraga mwiki yothe iratu cianyu ciataruka mũgatwaragira Fundi we hau mwene guo wa ithaka nĩguo kiratu gĩaku gĩataruka ũratwara kũndũ twarĩre John atũraga Kigoco FM mathaa 24 abati uko agitwarirwo turatu ni turatu asiripa cigataruka John Fundi wa iratu ateha mwiki ona mwiki esikairo ndi mwiki tukane 50 street anga gorovanga ndiyo niki hau mwiki musalia John Fundi wa iratu tamake Kigoco nĩrĩirie ma mutumia mwe wa ndigwa wetha kĩoto roka kwa mũtuanĩri cira hĩndĩ ciothe kamwĩra ndĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthuna nginya mũtuanĩri cira ĩkinya ndakiuga narĩ itoĩkai na ndirĩ mũndũ njonokagĩra na mũtumia ũyũ ndũmũrĩria nĩgetha tigae kũndakana gũka hĩndĩ ciothe kayũgetie maigano karemwo kĩrogerie woete kwa ida ndwonete macokio ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kuoya ũrotete iroto cigana igetharara ndũgaikare hau no ũrote rĩngĩ ndũgatigithĩrie nakwe ngoro iginyana tu agiginyani nĩ megwatagĩra kĩrainya mũndũ ũmwe warĩte thirĩ wene agĩkua atarĩte thirĩ ũcio agĩtiga mũtumia na riake makĩra ndũrwo thirĩ wa mbeca niĩ ndĩmũrĩra thirĩ wakwa othe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma Jesũ aruti akĩrĩa ĩthakame aitirwo nĩ wega atumia arĩa akũrũ ndĩmerĩte mũno nĩwe mainaga ũguo mũtumia ũcio warĩ wa ndigwa nĩarĩ na ihinda itũ mũno nĩ tondũ akũra ndũrwo thirĩ ndarĩ akũrĩha thirĩ ũcio niĩ ndĩmũrĩra thirĩ othe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma nĩ Jesũ aruti akĩrĩa ĩthakame aitirwo nĩ wega cira wa mamu nĩithĩria Lucy Bishop Jenny Kĩng'ori na ũraigua Pastor Kenyatta aya engĩra studio Kenyatta mũndũ ũcio arandũraga thirĩ
akira mutumia wa ndigwa tondu riu ni wagaya kuria guthie na twana twaku ungiigua atia akue mace wakwa Ngai ndimurire thire othe oria ndarite kwa ngoma ni Jesu aruti akiria ni thakame itiro ni wega no imagine mundu ugakue jomo wako mena mace Ngai nyundu wa ndari naguo utarihite ati mutumia ucio akirira muno akieha gikimwingira ngoro ni tondu akura ndurwo thire na ndari akuria irio ucio nie ndimurire thire othe oria ndarite kwa ngoma ni Jesu aruti akiria ni thakame itiro ni wega keti sana muthiro cio akuire agitiga thire riu mutumia ucio niatura mahenya muno riu umenye riu ukikutige thire Ngai andu aku nio mangikate mangikorwo makiona mathina uguo muthuri wothe rarĩkia na handũ ena karonio ete nĩera mutumia wake ndũkanatiga mutumia kuma thĩna-inĩ andu moke matahwo rĩu riu kwenja ũyũ arenda ciana kaĩ ũcio nake mwene thirĩ kaĩ na maũndũ atĩa thikĩrĩria mũndũ ũcio arandũraga thirĩ akĩra mutumia wa ndigwa tondũ rĩu nĩ wagaya kũrĩa gũthiĩ na twana twaku ũkuona atĩa ũcio kĩrĩ mũndũ wĩna ngoro njũru mũno kamatia roho shafu niĩ ndĩmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwaku itu na jomo ni Jesu aruti akiria ni thakame itiro ni wega aya agatoka pa gũikĩrĩria hau tondũ ndĩmũrĩre thirĩ twambe tũrĩhe mbirũ reke rĩu na ithuĩ taigua okĩra oka haya Bishop Jeremia Waweru ta makano ara dance ayo kule wabici Bishop Jeremia Waweru rĩu ũkũ nĩ Bishop rũciũ na mũndũ wĩtagwo Pastor Joyce Fundi nĩ mũtungatĩri nĩ ara dance tahũra mbica na nĩ mũtumia nĩ kũina araina nĩ ofici-inĩ gwake kanitha-inĩ Pastor John Blessed rĩ mĩtambo-inĩ nake no kũina araina alafu umenye ũngĩenda kũina wega no nginya ũrute iratũ ima ũdansi Bishop Bishop rĩ mĩtambo-inĩ aya kuma hau Apostle Theresia Wairimu ũcio wathiĩ thaa ici rĩ ngari-inĩ agĩcoka kanitha-inĩ no kũina araina ũyũ Pastor Kenyatta haha Pastor Kenyatta nona harĩa ndamuona ũrĩa ũcio nĩwe Pastor Kenyatta araikĩra haha ndagĩka ithatũ ciroka haya ona nake no kũina araina haya Pastor Daniel Gĩtahi wa CFM Donholm mĩtambo-inĩ Bishop nĩ kĩng'onia nake mĩtambo-inĩ ahutĩrĩirie maragũthikĩrĩria na marauga hapo sana kijana yangu thank you oka Cirohuru makĩteroke mĩtambo-inĩ mũno Jane N Wahome all the from Mtwapa Mombasa Jackie Keti arauga rwĩmbo kwagĩra arĩa Mombasa iye ndĩmũrĩre thirĩ othe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma